Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya atheru Timothy na Titus. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo 1 kamari kemwe nginya ka8. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Kuma kũrĩ niĩ Paũlũ, mũtũmwo wa Kristo Jesũ nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai, o niĩ ndatũmirwo ngaheane ũhoro wa muoyo ũrĩa twĩrĩirwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Kũrĩ Timotheo mwana wakwa nyendete. Wega na tha na thayũ kuma kwĩ Ngai Ithe na kwĩ Mwathani witũ Kristo Jesũ irogĩa nawe. Niĩ njokagĩria Ngai ngatho, o we ũrĩa ndungatagĩra na thamiri ĩtarĩ na ũcuuke, o ta ũrĩa maithe makwa ma tene mekaga. Ndĩmũcokagĩria ngatho hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũkũririkana mahoya-inĩ makwa ũtukũ na mũthenya. Hĩndĩ ĩrĩa ndaririkana maithori maku-rĩ, nĩ njiguaga ngĩenda gũkuona nĩguo njiyũrwo nĩ gĩkeno. Nĩ ndirikanaga wĩtĩkio waku ũtarĩ na ũhinga, wĩtĩkio o ta ũcio nĩguo warĩ na ũcũguo Loisi na maitũguo Eunike. Ndĩna mangiuga atĩ o nawe wĩna wĩtĩkio o ta ũcio wao. Koguo niĩ ndĩragĩkũririkania atĩ ndũkahorie mwaki wa kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa waheirwo hĩndĩ ĩrĩa ndakũigĩrĩire moko. Amu Ngai ndatũheire roho wa gũtwĩkĩraga guoya, atũheire roho wa gũtwĩkĩraga hinya, wendani na kwĩnyita maũndũ-inĩ mothe. Koguo ndũgagĩconoke ũkiumbũra Mwathani witũ, kana ũkĩheana wĩira wakwa niĩ njohetwo nĩ ũndũ wake. Kaba o nawe ũkoragwo ũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega, amu Ngai nĩ arĩkũheaga hinya. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokĩa. Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, inĩrai Mwathani andũ othe a thĩ. Inĩrai Mwathani na mũmũgoce. Icokĩa. Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Menyithanagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Icokĩa. Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Gocai Mwathani andũ othe a thĩ, kumiai riri ona hinya wake. Gocai rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrĩa rĩrĩ riri. Icokĩa. Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki. Thĩ ĩrũmĩte ũndũ ĩtangĩenyenyeka, nĩagatuĩra andũ na kĩhooto. Icokĩa. Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Kũrathimwo nĩwe Baba na Mwathani wa igũrũ na thĩ, tondũ nĩwĩonanĩtie ũkonania ũthamaki waku kũrĩ nginya tũkenge. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 4:21 nginya 25. Yesu agĩthiĩ na mbere akĩmeera atĩrĩ, no anga tawa wakagio ũgakunĩkĩrwo na irebe kana ũkaigwo rungu rwa ũrĩrĩ? Githĩ ndũigagwo handũ igũrũ? Kĩrĩa gĩothe kĩhithe nĩ gĩkonanio ũtheri-inĩ, na kĩrĩa gĩothe kĩhumbĩre nĩ gĩkahumbũrio. Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Ningĩ akĩmeera rĩngĩ atĩrĩ,
menyagĩrĩrai ũrĩa mũiguaga, nĩ ũndũ kĩgeri kĩrĩa mũgeranagĩra nakĩo nokĩo na inyuĩ mũkagererwo nakĩo na mũkĩrĩrĩrio. Mũndũ ũrĩa wĩna indo nĩ akaheo ingĩ nyingĩ, no ũrĩa ũtarĩ ona kĩrĩa enakĩo nĩ agatunywo. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Atheru Timotheo na Titus nĩ marutithanirie wĩra na mũtheru Paulo, na tondũ marĩ arũngĩrĩru wĩtĩkia-inĩ wao, Paulo nĩ amatũmire magatambie ũhoro wa Kristo mũriũku. Timotheo agĩthiĩ Ephesus na Titus agĩthiĩ Crete. Na tondũ ndwarĩ wĩra mũhũthũ, mũtheru Paulo nĩ amatarire na akĩmomĩrĩria. Akĩra Timotheo ndakanaconoke akiumbũra Mwathani Yesu Kristo, na angĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega ndakamakage, tondũ Ngai nĩ arĩmũheaga hinya. Nake Titus akĩrwo arutanage ũhoro ũrĩa mwega na ndakanareke mũndũ ona ũmwe amũire. Kũgerera atheru Timotheo na Titus, ũtheri wa Kristo nĩ waigĩrĩirwo handũ igũrũ, nao andũ othe a thĩ makĩarĩrwo nĩguo. Nĩma ũtheri nĩ muoneku, ndũgagĩtĩkĩre gũikaraga nduma-inĩ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.